Mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio no ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ mũrimũ wa gũteng'era gwa thakame ũgĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria Akenya, kuona atĩ andũ 25 harĩ igana marĩ na mũrimũ ũyũ, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 50% matakũmenya marĩ naguo. Right now, close to a quarter of Kenyans are living with hypertension, and the burden is increasing. And it's increasing because of various reasons, one of them being the lifestyle we are living. We are not exercising regularly, we are eating unhealthy diets, we are taking too much salt, and we are also living with a lot of stress. Akĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma mũthũ wa gũteng'era gwa thakame kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Gladwell Gatheca ũrĩa nĩ abithaa wa rũhonge rwa kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio, akiuga atĩ arũme nĩ magũmĩirwo na njĩra nene. This number is worrying. It currently stands at 22%. But first of all, you have to even go back because almost half, that's 50% of the ones who have hypertension don't know that they have hypertension. And the ones who have been told by a doctor they have hypertension, the ones who are taking treatment is 22%. So that's very low. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga andũ 80,000 magĩkorwo nĩ mandĩkithĩtio na mũrimũ ũyũ, maabitha a ũgima wa mwĩrĩ makiuga atĩ ũndũ wa bata nĩ gũtigĩrĩra Kenya nĩ makorwo makĩrorwo mĩrimũ ĩno mathibitarĩ-inĩ. Maugĩte atĩ mĩikarĩre na mĩrĩre nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa macũngagĩrĩria kuongerereka kwa mũrimũ ũyũ, kuona atĩ kĩhumo kĩaguo gĩtirĩ kĩamenyekana kaimana. Kirinyaga tuge kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ atĩ andũ makĩria ya 80, 80,000 kana 80,000 nĩ makoretwo na makoragwo na mũrimũ ũyũ, no harĩ andũ acio 80,000 no andũ 17,000 kana 17,000 mahotete gũthimwo na magoka mathibitarĩ maitũ. Nĩ kuonania harĩ andũ 63, 63,000 matiũĩ mena mũrimũ ũyũ. Ndagĩtarĩ Bernard Samia ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩrimũ ya ngoro bũrũri-inĩ akiuga atĩ thĩna wa gũteng'era gwa thakame nĩ ũracũngĩrĩria na njĩra nene mathĩna ma mĩrimũ ya ngoro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.